Gĩkundi kĩa atongoria arĩa mathurĩtwo na kĩama kĩa UDA kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ morĩtie President William Ruto gũthukĩria atongoria kuma kaunti ĩno mĩeke makĩria ya mawĩra thirikari-inĩ yake. Maikĩtie ihoya rĩrĩ kumana na ũingĩ wa kura iria President aheirwo kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu. Atongoria aya maugĩte atĩ kaunti ĩno ĩrĩ na atongoria kĩhĩri mohĩgĩire mawĩra-inĩ matiganĩte noguo nĩ megũteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria cioneki cia thirikari ya Kenya Kwanza. On behalf of the team ya Kiambu County, I appeal to His Excellency the President William Ruto. This is a discussion we have had. He is aware that one of our generals did not make it from Gatundu North. And today we are here because we came to celebrate his achievement. He has been awarded a doctorate degree, a doctor of philosophy, and I think this is an achievement. And we should not allow these degrees to just, stay in the house, go to the to waste. So we are hoping and very, very expectant that the president is going to consider Kĩgo Njenga for a position. And by the way, amongst the 12 parliamentarians who are vying through UDA, it's only Kĩgo Njenga who did not make it. And therefore we feel that he deserves to be taken care of and most importantly get a good position that he will also be able to do execute whatever he wanted to execute on behalf of the people of Gatundu North. Ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ, tũtirĩaga kĩagararu, na nĩkĩo tũrakũheire kura citũ ciothe cia Kiambu County twĩna wĩtĩkio mũnene atĩ mũthuri ta ũyũ gwĩtwo Kĩgo wa Njenga ũmũthĩ woya ndigiri ya doctorate atĩ ndakorĩra nĩ ekũgĩa handũ thĩinĩ wa thirikari yaku. Na niĩ ngũkorwo ndĩ mũstari wa mbere gũsupport mheshimiwa angĩtuĩka PS. Wĩra wakwa nĩ wahũthahũtha tondũ ndĩtonyaga, nĩ aramenya ũhoro wa gabara karĩa ndĩramwĩra, nĩ aramenya hana haha na nĩndamenya nĩ ekũheo tondũ Kiambu County nĩ ũmwe wa andũ arĩa top ranking magĩrĩirwo kũheo gĩtĩ kĩu, no ona kũngĩhoteka kĩa minister no twende kĩa minister. Rĩu ici ti hakiri tũngĩtĩkĩra atĩ ciũrĩre oro ũguo, nĩ tũkwenda itũmĩke thĩinĩ wa Kenya, thĩinĩ wa bũrũri witũ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩona atĩ ũthii wa na mbere na andũ a Gatundu North mũigue na inyuĩ mwĩ handũ mũrũgamĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mimi nikipatiwa nafasi yote kwa serikali ya President wetu William Ruto, sababu mimi naamini sikuanguka, mimi naamini sikushindwa, mimi naamini nilishinda, sababu Ruto alishinda. Lakini Ruto akishinda, mimi nimeshinda. President Ruto, ukinipatia kazi yeyote, nitakufanyia kazi with all my strength, with all my knowledge.